Anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa gĩthomo marĩtie o thutha wa kũnyitanĩra na aciari o hamwe na arutani thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Tumaini kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo a grade ya 6 gatagatĩ-inĩ ka arutwo angĩ arĩa mahĩtũkĩte gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Ingĩhoya aciari nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhe ciana wĩra wa kũruta wa homework, no nyende mũno mamenyerere ciana citũ, mareke marute wĩra ũrĩa tũmahete, na makĩria ona mamenyerere ciana citũ nĩ ũndũ wa mĩtugo. Nĩ tũĩ thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩrĩ twaingĩra wa holiday kwĩ maũndũ maingĩ mokaga, nĩ kũrĩ mĩago, nĩ kũrĩ maũndũ mwanya mwanya. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ Nyandarua Pacomius Wambũgũ, ũrĩa ũhumbĩte igongona rĩu riri, nĩ atarĩirie makinya marĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩtacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia gĩthomo. Mũfumo ũrĩa ũrĩ kuo wa gĩthomo CBC ũrekĩrĩra mũno makĩria iheo iria ciana citũ ciĩnacio, na nĩ iheo nyingĩ mũno irorĩra aciari magĩte kũmenya. Ũkona mwana nĩ oete raini na no mũciari ti arenda. Kwa kahinda-inĩ gaka tũroria aciari, mũciari o wothe akamenya mwana wake arĩ na kĩheo kĩa mũthemba ũrĩkũ, nĩgetha rĩ kĩheo kĩu gĩgatuĩka gĩa gũtumberio. Kahinda-inĩ o kau aciari thukuru-inĩ ũcio nĩ magathĩrĩirie mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC, makiuga gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrahotithia arutwo kwĩĩkĩra maũndũ matiganĩte rĩrĩa marĩ mũciĩ. Indo imwe arimũ metagia matakoragwo rĩngĩ tũtakoragwo nacio, niĩ hakwa ingiuga ti njũru no nĩ njega, no indo imwe tũbataraga rĩngĩ okorwo rĩngĩ ndũrĩ no ũthire ũkagũre, ithuĩ ta aciari rĩngĩ okorwo rĩngĩ ndũikaire wega kĩmũhuko na mwana nĩ arenda na no nginya ũmũnengere. Koguo tũkoria ona rĩrĩa tũgwĩtia indo icio thirikari ĩtũrore mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.